Aikari ya itura ria Ndaraca Juja kaunti ya Kiambu marokire gutungwo ni kimako thutha wa andu atatu aria ni a family imwe kuhira nyumba. Kuringana na muingi wa itura riri, atatu aya na aria ni Caroline wa Maitha na ciana ciake igiri cia ukuru wa miaka 9 na miaka 6 nio maraninirwo ni nembe cia mwaki, no indi mundurume umwe na uria urerikana raikaraga nyumba ino aratigwo akihonia nguraro cia mahia iria yaragire akigeria guthara atatu aya. Na tugiuka rucini twakora kuhite na mioyo itatu, mutumia na twana twake kana gakairitu na gakahi already matwikite na tikuhianita gukua ni undu wa ndogo, tondu nyumba ciothe rumu ira mekomete guti kindu na kimwe gitwike gia kuhonokio. Mutumia na ciana igiri acio makua, mwanake nake ni gutwaritwo kuria Kiambu thibitari na athie guthondekwo na riu ndari aroima no guthondekwo no ni kwirigitwo. Muingi ni ucakaite ikuũ cia atatu aya makiuga kwaya gukorwo mutino uyu uracungiririo ni mucumo uria uratigitwo giakana kuna itura riri rikoretwo ritari na thitima kwa ihinda iraya. Uria turigithirie ni hakuria mwaki umire kana kiambiriria kia mwaki, tondu ona muthuri aimoja na no gutwiragira kuria ciana iri kana ati ni kando icinire kana ni kando yambiriirie twakigia na kiriga. Family no ngiramionire ti family ungiraugire ati iri na ngucanio kana mbara, ni family ire ndaine kana ukonaga family o ikindu kimwe muno. Tutingimenya niki gicungiriirie tondu ithuĩ tuonire mwaki we iguru giakana, ithuĩ twacaria mai no mai ma guku gwitu ni mairima na makoragwo kuo ni tondu kwina thitima. Riu nona mahinda macio gutirare thitima, gutirare mai, riu ni mundu mai maria na mo nyumba akaruta agoka guitiriria. Iguru ri itura riri gukorwo ndumaini, aikari aya maugite matinahota gwitika mbu ino na ihenya uria kwagiriire, kuna marari na guoya wa kuhithukirwo ni hiti iria ikoretwo ikiriunga itura-ini riri. Tuturaga tutari thitima na thitima citu turehaga kwa power. Riria ciarengirwo noguo kwageire thina, tondu nona na mundu ukendaga kumana hau ndangihotire guka na guku ni tondu wa guoya wa nduma, na guku ni kundu kuri hiti. Guku makiuria thirikari na andu a wendi mwega guteithiriria hari kuhurukia atatu aya. Muingi uyu ni uthingatite thirikari gutabania thuthuria wa naihenya niguo gukurana niki kiracungiriirie mutino uyu. Koguo tungihoya tu ona andu a itura riri ona aria angi magerie gututeithiriria uhoro wa miri iyo itatu uria guthie gutwarwo thiini wa guthiko. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.